Hari thabu ya bajeti ya muigana wa ciringi tririoni 4 iria igatemanio mĩarahuko ya muthenya wa aramithi ni minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u mbunge-inĩ ya bũrũri. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũcehũrĩirwo igai rĩrĩa rĩnene makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro akiuga atĩ rĩciria rĩrĩ rĩtindĩkĩtwo nĩguo kũnina mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Katika elimu ambayo tumepea bilioni 658 hivi, tumeweza pia kupeana fedha katika TSC. TSC tumeongeza bilioni 18.7 ambazo ni za kupea wale walimu wetu ambao wanajitolea kama interns, especially katika JSS, wote wapewe permanent and pensionable terms. Na pia tumeshauri TSC ya kwamba wakiweka hawa katika permanent and pensionable wachukue wote, na sio lazima wagoje Januari ifike, walete karibu, kwa sababu bajeti inaanza kazi mwezi wa 7. Na tumeweza pia kuongeza pesa katika mfumo wa University Funding Model katika Higher Education Loans Board, kwa sababu tunataka masomo ya juu pia watu waweze kusoma bila bugdha yeyote. Bajeti-inĩ ĩno thirikari nene ĩgũtigwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi tririoni 2.5, kaunti cikĩamũkĩra bilioni 400. No honge cia gĩthomo, ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ iria cirahutia andũ aingĩ nĩcio cianyũrĩirwo igai rĩrĩa nene makĩria. Bajeti-inĩ nene ya ũrĩmi, marĩhi ma boni cia kahũa mongereirwo na bilioni 2, nacio bilioni 10 cikongererwo bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ na ĩkũheanwo kũrĩ arĩmi othe nginya kahũa na macani. Arigitani arĩa mararĩ mũgomo-inĩ rĩu mongereirwo ciringi bilioni 3.7 cia mĩcara yao. Bajeti nene ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkũhũthĩrwo gũthamia bũrũri mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani kuma kũrĩ NHIF. Tukaongeza fedha bilioni 14.5 ambayo tunapea kila eneo bunge shilingi milioni 50 ya uenezaji wa stima, na hiyo inaleta maneno ya acceleration ya economy, kwa sababu stima ama access ya electricity ni kitu moja ambayo inakuwa measured kwa ease of doing business. Ũrĩhi wa mathirĩ ma arĩa mendeirie thirikari indo na motungata no ũkũhingwo mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna, tondũ harĩ mũrigo wa mathirĩ maya ũrĩa ũtĩmĩire ciringi bilioni 641, kamĩtĩ ya bajeti ĩigĩte keheri na ciringi bilioni 10 tu. Mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti augĩte atĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi wa mathirĩ maya nĩyo ĩtarĩkĩtie wĩra wa kũmathutũkania. Kamĩtĩ ya Edward Ouko ĩrĩa ĩrathũrima mathirĩ maya ĩhĩtũkĩtie bilioni 110 cirĩhwo. Na ukiangalia judiciary tulipata ikiwa na bajeti ya bilioni 18. Sasa ukiangalia katika hii bajeti mahakama zetu judiciary tumewapea 24.6 billion Kenya shillings. Ithabu rĩa bajeti ĩno rĩkũigananio nĩ magoti marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo marĩ tririoni 2.9, bilioni 400 cikuma kũrĩ ũteithio, na ngombo cia tabarĩra njathĩrĩrie cigũkorwo cirĩ ciringi bilioni 51. Ũguo nĩ kuuga atĩ bajeti ĩgũkorwo na ihoro rĩa ciringi bilioni 609. Thengia warie wa ihoro rĩa bajeti, ũrĩhi wa mathirĩ na njoherera ciamo nĩ mũrigo ũngĩ ũrĩa ũrĩ mahũthĩro-inĩ ma thirikari ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, tondũ njoherera cirĩ cioika nĩ makĩria ma ciringi tririoni 1. Noguo nĩ kuuga atĩ harĩ o ciringi 10 iria thirikari ĩrongania, 6 cirathiĩ harĩ kũrĩha mathirĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũrĩha aruti a wĩra a mũingĩ. Thirikari ĩratigwo ona ciringi 3 na mang'otore 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.